ganite haha ngwiraga ni kwaraniria nawe imwe kwa imwe ukaheana mawoni maku ti matuko maria matene ringi mundu ataiguikaga riu Wanjiku ni araiguika ni tondu andiki aitu me matura-ini gukorwo makiungania mawoni maku imwe kwa imwe tugukorwo tukiambiria na kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria Wainaina wa Kiarie aramenyithia gukorwo akiaraniria na ikari a itura ritagwo ria Githiga mwena wa Gicugu na mateta mao maroiga thina wao no mai reke tutamburukirio makiria na Wainaina wa Kiarie ari kuria Kirinyaga. Wainaina ngunengereria mwaro uyu ni mwihoko wakwa wi muhoro. Athengi muno Maina Kihumo ni ngiagirite muno rucini rwa umuthi muthenya wa mwambiririo no taguo wagikorwo gigitariria ni ati muthenya wa umuthi turakeraniria na aikari a itura ria Githiga uku ni mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga aria kwa ihinda iraya magikoretwo magikeina thina wa mai no muthenya wa umuthi ringi makina mwihoko wa mai na tugikeigue hihi niki mangikienda atongoria Wainaina no turaraniria nake nigetha akorwo agitumenyithia maria maragithie na mbere na gukiyumiria kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na nigetha tukorwo tugikimenya aikari aya ni mateta mariku maya makoretwo makiri namo tukorwo tugiethana nake ro ringi na nigetha tukorwo tugikimenya kiria kiraria kingi kuria mwena wa Kirinyaga na turaraniria na aikari a mwena ucio tugitongorio ni Wainaina wa Kiarie iguru rigie maria maragethie na mbere na kwiyumiria kuria kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga ni uhoro wigie mateta ma mai aikaria mwena ucio maragiteta iguru riamo akuria ria Githiga mwena wa Gicugu na ono tugo tugithi kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria tugukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo wa Ngugi mundu gwitwo wa Ng'ombe wa Maina nigetha akorwo agitumenyithia maundu maikarite mwena wa Naikuru aratwira kuna kuo murimu wa COVID-19 ni weheririe na njira nene muno makiria na ni uhutetie mathukuru na njira nene koguo tukuhiuka kuria kaunti-ini ya Naikuru kuri wa Ng'ombe akorwo agitumenyithia maria maragethie na mbere gukiyumiria mwena ucio wa Ng'ombe agikorwo ni uranjiguo mwaro ni waku tumenyithia maundu maikarite mwena ucio wa Naikuru. Thengi muno Maina Kihumo ndagukuhoera muno ndokanji kuingirwo ni gathina kau ga kuhingicania maritwa no ndugukiurio kiroko kiega Naikuru ni kwega tirera kauru gothe na kira kiragithi na mbere twatwagithi na mbere na kumurika nginya gihinda-ini riri ni undu ingi mainie na kwihirira gwa kinguki gia COVID-19 na makiria muno mathukuru-ini na kuria gukinyiria ihinda-ini ri turaria na mwiroreri wa Kameme TV thiini wa kaunti ya Naikuru kwina mathukuru kenda marikitie kuhutio ni thina uyu na kuri na arutwo mahingo 114 aria makoretwo makihutitio ni murimu wa COVID-19 na kuri na arutani mahingo mugwanja no mari na homo ya COVID-19 ihinda-ini riri turi thiini wa thukuru wa St Bakita Bahati Girls guko ni gicigo bunge kia Bahati uni uriguo wari thukuru uria wa mbere thiini wa kaunti ya Naikuru kuroga kuri ukihithukio kuri na ciana cia ikoto hici kihithukitio na homo ya COVID-19 na iria cia kuri gitoroke wadi-ini ya Keheri-ini uria unge kwa gitingario thibitari-ini wa Nakuru level 5 no nigetha gutokwo uria maundu maikaire na hici ciana icio kuri uri ikoretwo ihana na maundu mothe thiini wa kaunti ya Naikuru uria mahana mege maina murugamo wa kinguki kia COVID-19 kiria gongintana na afitha munene wa ugima wa mwiri tumetana githungu chief officer undu gito Samuel Kingori thiini wa thirikari ino ya kaunti ya Naikuru wa mbere akorwo kindariria arutwo aria mari thiini wa thukuru wa Bahati Girls aria mari na homo ya COVID-19 ugima wa mwiri athinda iri uhana atia ngwenda kuga airetu othe 183 they are safe now, they are back to school and they can continue their studies. We had 83 aria mari na kiria na murimu wa COVID no the ni ahonu na ni waya turoka kuririci umuthi getha mathie na mbere na wira uria mautaga na kwari angi 101 aria tumeta contact na ona guti develop thina ona umwe na riu othe ni ega ni twari na rutani ta 5 ona no ahonu na magucoka cukuru mathie na mbere na guthomithania na ni twari na rutia wira aria tumeta na githungu na teaching staff atatu ona no ega ningwenda kuga ati uyu niguo cukuru uria wari wa mbere gukorwo na thina uyu wa COVID-19 na tukiuga tutikumainũkia mucii tukumathondekera guku cukuru na ngwiciria kurigana uria tumathondekete marahonio wega muno gutie gukoretwo na thina na aria mari na complication ona ni ahonu na ni macokete cukuru
Ni turaria nawe ni mathukuru marĩkũ marĩkĩtie kũhutio nĩ homa ĩno, na nĩ kwĩna arutwo marathiĩ na mbere na kũrigitwo homa ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na nĩ igana hihi? Twĩna ciana hakuhĩ ta igana rĩmwe arĩa makoretwo na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na ingĩ nĩ cukuru cia day, ingĩ nĩ cia boarding, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ othe ciana icio ciothe gũtirĩ mwana ũkoretwo na thĩna, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmarigita ũrĩa kwagĩrĩire, na ngwenda kuga ona arĩa magũkorwo naguo no tũgũthiĩ na mbere kũmarigita. Nĩ tũnyitanĩire wega na Ministry ya Health ya Education, harĩ na kũnyitanĩra kwega Department ya Education na ya Health, na nĩkĩo tũraruta wĩra hamwe nĩgetha tuone andũ aitũ othe nĩ mahona. Ũkĩũria mwĩroreri gĩkwa akĩũria kana hihi ona mũciari homa ĩno nĩgetha ingĩre mathukuru-inĩ kũringana na ũthuthuria wanyu ĩrakorwo yumanĩte na arutwo kana ĩrakorwo ĩkiuma na nja hihi na makĩrutaga wĩra mathukuru-inĩ, mũrĩkĩtie kũmenya hihi ĩrakorwo ĩkĩingĩra atĩa kana ĩgĩkinyĩra arutwo atĩa? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, cukuru ingĩ nĩ cukuru cia day, na ciana ici rĩ ciauma mĩciĩ ya andũ, na nĩ irahaica matatũ, nĩ irahaica ngari, nĩ irakorwo ikĩnyitana na arĩa angĩ, nĩ irathiĩ kanitha o ta arĩa angĩ, na koguo nĩ maranyita mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ environment, no tuge atĩrĩ kũrĩ the larger community. Na cukuru nacio cia boarding rĩ, cukuru ta ĩno ya boarding rĩ, no manyite mũrimũ ũyũ tondũ ti arutani othe maikaraga gũkũ thĩinĩ, ti aruti a wĩra othe maikaraga gũkũ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararehe indo gũkũ cia kũrĩa, kũrĩ andũ marehaga surprise, tuge in general surprise, na kũrĩ andũ angĩ mokaga gũkũ cukuru na makauma, na koguo oguo nĩ ũndũ wa interaction na with the outside kĩrĩa rĩ community rĩ no magĩe na mũrimũ ũcio. Ũkĩnjwerera hau wako outside the community ya mako makĩingĩra thukuru-inĩ, kwĩna mĩtaratara ĩrĩa hihi ũngĩkorwo mũgathĩkĩte ĩrĩa gũkorwo ĩgĩbuatwo mathukuru-inĩ hamwe na Ministry ya Gĩthomo nĩ gũtigĩrĩra atĩ hihi mathukuru maya matarĩ makĩgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ rĩ matinakorwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna? Kwĩna mĩkakati tũrakorwo tũgĩka, nĩ twĩna mandagĩtarĩ maitũ, nĩ twĩkĩte ũrĩa kĩndũ gĩtagwo zoning kaunti ĩno ya Nakuru, na o area kũrĩ maobica arĩa aitũ marũgamĩrĩra macukuru, na nĩ marathiĩ magĩthomithagia arutani, magathomithia ciana ũrĩa ibataire gũkorwo cigĩikara, na nĩgetha mũndũ wothe ũraingĩra cukuru rĩ agathimwo temperature na agethamba moko, na akorwo ndagwĩthamba moko agasanitize moko, nĩgetha agĩũka cukuru rĩ ndakaingĩrie mũrimũ cukuru-inĩ. Na ningĩ tũramera ũhoro wa gwĩkĩra mask, ona andũ arĩa maroka gũkũ cukuru makorwo magĩkĩra mask nĩgetha ciana citũ cikorwo irĩ safe. Kũrĩ mathukuru marĩa makĩhutĩtio nĩ kĩng'ũki kana kũrĩ ciana iria magĩthiĩ na mbere na kũrigita, no nyende kũrwo ũkĩarĩria aciari a ciana icio ũgũkũmera atĩa? Ngwenda kwĩra aciari othe a ciana kwanja cia kuma gũkũ Bahati, ngwenda kũmera ciana ciao nĩ njega, na ciana ciao nĩcio ici tũrathiĩ kũci-release, na nĩ waigua iraina haha wega, na nĩ ngwenda kũmera atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũrĩ na thĩna, na koguo maikare mũciĩ makĩmenya ciana ciao irĩ cukuru na nĩ irarorwo nĩ county government ya Nakuru. Na nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, county government ya Nakuru rĩ nĩ thirikari ĩmwe ambayo nĩ responsible na nĩ wĩra wayo, na nĩkĩo ĩraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ mwana ona ũmwe ũrĩhĩtio, tũkoretwo tũkĩrehe ndawa citũ gũkũ, tũkoretwo mandagĩtarĩ aitũ magĩũka gũkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrarĩhio. Na nĩ ngwenda kuga in general the whole county, andũ arĩa othe maroka thibitarĩ citũ nĩ tũramarora tũtakũmarĩhia, nĩgetha andũ macoke mathiĩ makarute mawĩra mao, na nĩgetha mũrimũ ũyũ tũnyitanĩre. No nĩ ngwenda kũmoria na gĩtĩo atĩrĩrĩ, tugerie kũigua mawatho marĩa tũramahe ma gwĩthamba moko, ma kũiga social distance, na ma gwĩkĩra mask ũrĩa marerwo, nĩgetha tũninane mũrimũ ũyũ. Tũngĩnyitanĩra ithuothe nĩrĩo tũkũnina mũrimũ ũyũ, no twauga nĩ borithi kana nĩ Department ya Health tũtingĩhota kũũnina, na tũrĩ hamwe nĩ tũkũhota kũũnina. Thengio mũno. Mwĩroreri wa Kameme TV ũcio etagwo Samuel King'ori nĩ abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nakuru, agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ mahana na mũrũgamo ũrĩa ũhana wa maũndũ megiĩ na kĩng'ũki kĩa COVID-19 mathukuru-inĩ, na agĩkorwo akĩũria kana akĩĩrĩra aciari arĩa mena ciana ciĩna mathukuru kana arĩa mena ciana mathukuru-inĩ marĩa mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ atĩ thirikari ya Nakuru nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrora ciana ciao na matikagĩe na ũndũ wa gũkĩmaka, na makĩria mũno akwo agĩkũria we ũrerorera Kameme TV na we ũrĩ kũu matũũra-inĩ ũkorwo ũgĩthingatithia
gũteithia na kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩtũkorwo tũkĩhutana na gũtherema kwa homa ya COVID-19 amu harĩa ĩkinyĩte ũyũ ti wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ũyũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ kĩũmbe we harĩa ũrĩ ũnyite itemi gũtigĩrĩra atĩ nĩtũkorwo tũkĩrũgamia na gũhũtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19 riboti nĩ tũkorwo tũgĩkwandandũrĩra makĩria oho kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri kana mwarimũ mũnene wa thukuru nĩgetha tũkĩmenye hihi ciana hingo ciragĩkoretwo cirĩ na homa ĩno kana kũrĩ na arutwo marĩ na homa ya COVID-19 arĩa angĩ marakoretwo magĩikara atĩ na nĩ atĩ marakoretwo makĩmarĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matinakorwo na kĩmako kĩrĩa kĩao na gũkorwo na kĩmako hihi kĩngĩkorwo gĩkĩmagũmĩra rĩrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo na matanyĩtwo hihi gũkorwo magĩikarĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka. Macio nĩmo tũrĩ namo kuma kaunti ĩno ya Naikuru. Njĩtĩkĩria ngoro ngĩgũcokia mũno rũgĩ wa studio handũ-inĩ ha mũhũri wa kwambisha mũndũ ũgĩtwo Kĩgũtho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩwe Maina wa Kĩhumo. Egio wa ng'ombe nĩ tondũ wa riboti ĩyo nĩ atĩ nĩ itemi rĩa mũndũ oro wothe gũtigĩrĩra nĩ twanyita itemi harĩ kũng'ethanĩra na homa ya COVID-19 wĩ kũu mwena wa Naikuru. Thengio ngwĩciria rĩtwa rĩtiĩriganĩra ona ndikũriganĩirwo nĩ kanua gateretha nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ njamba ya na kĩrũndwo nĩ mũcakwe. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩcoka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga twakorwo tũkĩũranwo na Wainaina wa Kĩarie oro hanini nĩ ũndũ wa gathĩna ka mĩtambo nĩ twacokereria na kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ reke tũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Reke ngũcokerie mwaro Wainaina wa Kĩarie. Athengi muno Maina Kĩhumo cikĩragwo atĩ igĩthondeketwo na moko ma andũ na rĩmwe nĩ ikĩrehaga gathĩna. Hihi o tũguo gwĩkoretwo ngĩgĩtarĩria nĩ atĩ aikari a gũkũ mwena wa Gĩcũgũ gĩcagio kĩu gwĩkwĩrĩte tũkĩrĩ thukuru-inĩ wa Ngũngũ wa mũthingi kũrĩa o tũguo agĩkorwo gĩkĩona kũkĩrĩ na mĩberethi ya maĩ kĩrĩ kũrĩa thutha wakwa, no aikari a itũra rĩrĩ magĩkoretwo magĩgĩteta kwa ihinda iraya matirĩ maĩ na magakĩgeria nginya gũkĩrehera mĩberethi gũkũ magakĩgeria nginya gũkĩambĩrĩria tabarĩra ici, no kwa ihinda rĩrĩ kana mathĩna marĩa magĩkoretwo magĩkĩgerera makugiraga maĩ o kũrĩa Ngurumo rũĩ-inĩ na hingũra tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao ndĩna maitũ wĩhana nĩwe gũgĩkorwo agĩkĩambĩrĩria hihi agĩtũtarĩria gũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku hihi tũtarĩrie gũkĩra gũkũ rũcinĩ mũkagĩra ũkamba kũgĩra maĩ kũrĩa rũĩ-inĩ hihi maũndũ makoragwo maikarĩte nĩ mathĩna marĩkũ mũragerera na hihi mũngĩenda mũkorwo mũgĩteithio na njĩra ĩrĩkũ? Barĩtwa njĩtagwo Mbansi Wanjikũ na mũkaga kĩroko mbere ya maũndũ monde ona mbere ya ngabata tondu mundu ndabotaga kuraria tumaĩ nĩ kũramuka kũgira kamũtũngi ka mbere. Kamũtũngi gaka karenda ũruge nĩ ũrenda ciana inyue nĩ ũrenda ciĩthambe kũbũra nguo ũkĩgĩra ga kerĩ nĩ ka ng'ombe ga kathatũ ũragĩra mũgacanjana ũrĩa mũkwĩthamba nĩ tondũ ruo rwa maĩ rwa ciandire tũgeragĩra nĩ ciandai na ruo. Ciana citũ ikiuma cukuru bwaĩnĩ mwana bandu ba ũmwaka aramba gũkuthũkĩra tumaĩ nĩgetha mũbote kwĩbanga ũrĩa mũgwĩkara thĩinĩ wa nyũmba. Ũguo ko gwitũ mwena wa Gĩcũgũ itũra rĩa Ngũngũ nĩ tũgeragĩra ruo runene mũno igũrũ rĩ maĩ. Tũngĩenda tũthurĩrwo mũtongoria mwega ũkũbota gũtwĩciria na gũtũmenya nĩgetha tũbotage atĩ kũmenya mũtumia aramuka kĩroko nĩ arabota kwĩbanga maũndũ mega. Akorwo nĩ kũramuka kĩroko ũraramuka ũthiĩte kĩthurano ũkaramuka gĩa tene kũthura mũndũ ũgikĩrie mũndũ kura na mũthenya wake wakinya wa kũmwĩciria na aramwĩrĩra barabara akamwĩrĩra maĩ akuona na tondũ nĩ wamwingĩririe bingo ndaga gwĩciria na thimũ imatũ ndarenda kũmenya wĩ barabara. Rĩu no twende mũtongoria mwega gũtwĩciria. Thengiũ mũno maitũ tũkorwo tũkĩaranĩria na mwarimũ tondũ tũkĩrĩ thukuru-inĩ waku kuhĩrĩria oro haha na ihenya kwa njĩra ya na ihenya tũtarĩria rĩa arutwo makoretwo magĩgĩũka rĩngĩ na maĩ gũkũ thukuru-inĩ. Wainaina wa Kĩarie aranĩria na ikaria kũrĩa rĩa Gĩthiga mwena wa Gĩcũgũ mateta mao makoretwo arĩ thĩna wa maĩ nĩ macini nĩ irathiĩ na mbere na kũrehe warĩ mwarĩ na ũguo mateta mao nĩ njũĩ no makũiguo na nĩ njũĩ nĩ agũtũharĩria riboti ĩno thaa mũgwanja nĩ tondũ wa mohoro-inĩ maitũ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mwena ũcio o ũndũ ũmwe na atongoria makorwo magĩkĩmenya matiathurirwo mathiĩ matũre makomete mbunge. Tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ ciana ikoretwo mũciĩ nyingĩ ciacio nĩ cirutĩire na njĩra nene gũthoma maũndũ matiganĩte itũra-inĩ rĩa Thangathĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ akamwana ka mĩaka 11 nĩgethomithĩtie ũtumi wa mĩgeka na ndigi ũndũ ũrĩa karoiga gathomithirio kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na rĩu no gatumĩre mũndũ o wothe ũgĩkorwo akĩbatara. Neke tũnyitane na Wahu wa Ngũgĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ itũra-inĩ rĩa Thangathĩ kũrĩa ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa ya kũhũnga ndĩraikia maitho ngona kamwana gaikarĩire ihiga na ũgakuhĩrĩria ngakora gagĩtuma mũgeka.
Uru wa kumakania ni ati Fred ndoi rũthiomi rũngĩ tiga o gĩthũngũ na akanjĩra ati rĩrĩa onire cousin yake agĩtuma nĩguo agĩire na wendi na rĩu ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga. I was taught how to do this by my cousin, and now I know how to do it better than how I knew it. Fred arauga ati aciari ake makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmũhũra njeki na kũmũmĩrĩria. You need the bag, this one, and you need the ropes. The ropes cost 60, and the bag you can buy 40. Kuringana na Grace Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa Fred, nĩ endete wĩra wa moko na nokĩo atuire itua rĩa kũmũteithĩrĩria. Ũbathe holiday hĩndĩ no gwatuĩka ciana nĩ cigũikara mũciĩ. Nĩ endire mũno gũtuma na ngĩona nĩ ũndũ mwega na ngĩambia kũmũgũrĩra tũmatirio tũrĩa arenda na rĩu nĩ atumangĩte tumati twega na ngona nĩ wĩra mwega. Ũndũ ũyũ ndũgirĩrĩirie Fred gũthoma kuona nĩ mwana mũgĩ ona gũtuĩka ambĩrĩirie gũtuma mathukuru mahingwo nĩ ũndũ wa COVID-19. Kuma mbia wanu ona ti class 1 nĩ arĩ sharp mind tondũ ona ndathomire pre-unit, so nĩ shiftirwo nĩ mwarimũ na agĩthiĩ na mbere o wega na so far akoragwo arĩ mwaka ũmwe mbere wa ciana iria ingĩ na ndacokaga na thutha na nĩ endete language mũno na sciences. Na hihi no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria Fred na njĩra ya kũgũra mũgeka iria aratuma ta ũrĩa nyina aratarĩria. Nginyĩre na namba ĩno ya 0703 455 797 kana akinyĩre baba wao na namba ĩno ya 0722 229 700. Gerifotera Kameme TV kuma itũra rĩa Thangathĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thengio muno Wahu wa Ngũgĩ, nĩ riboti njega muno makĩria. Korwo tũrekĩra ciana citũ hinya kũruta maũndũ ta maya, no tũkorwo rĩngĩ tũtarĩ na ihinda rĩa kũhĩtana nao magĩthiĩ irabu-inĩ ta ũrĩa ndĩrakĩona kana makĩhingira manyũmba maikeno. Na nĩ riboti njega muno makĩria ciana hĩndĩ ĩrĩa ikuonania ciĩna kaũndũ ingĩhota gũkorwo cigĩka igagĩkĩrwo hinya. Tũhiũke kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a, Wambui wa Mwangi nake no arathiĩ na mbere kũhungura kaũntĩ-inĩ ĩno na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kaũntĩ ĩgĩthagathagĩte harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana na homa ĩno ya COVID-19. Wambui, Mũrang'a kwerwo atĩa mwatũkĩri yake? Niĩ Maina Kĩhumo mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũnga etha yũyũ na nĩ ndairie mwaki na ndianangĩte. Kaunti ya Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho na kahinda-inĩ gaka toguo woiga tũrĩ mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda gũkorwo tũkĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19. nĩ mũrimũ wagagĩtie bũrũri mũgima na to bũrũri wa Kenya, thĩ yothe gũkorwo tũkĩagaga mũno kuona atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ ũgakinya andũ arĩa mataretĩkagia arĩa metagwo toma, arĩa mahana matuĩkaga atĩ metĩkagia meyonera. Onao nĩ monete mũrimũ ũcio wĩkuo nĩ tondũ nĩ tũgĩthikĩte nginya andũ tũĩ. Na kahinda-inĩ gaka kaunti ya Mũrang'a ĩna mĩhang'o ya gũkorwo ĩkĩhũra ndawa mataũni-inĩ, ndũnyũ-inĩ kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ. Na wa bata mũno nĩ atĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ gavana wa mbere mũndũ mũirũ Mwangi wa Iria nĩ twakorwo twaranĩria nake na njĩra rĩu mĩhang'o yake thaa ici amĩerekeirie manyũmba marĩa twĩtaga na kĩngeno densely populated. Ũguo nĩ kuga marĩa marĩ na ũingĩ wa andũ. Manyũmba marĩa marĩ na ũingĩ wa andũ nĩ magũkorwo makĩhũrwo ndawa na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũgũtamba na gĩkĩro kĩnene ũrĩa ũkoretwo gĩtamba. Nĩ tondũ andũ aingĩ ona nĩ harĩa matarathimwo tuge ũguo Maina Kĩhumo, andũ aingĩ magakorwo matiremenyerera, andũ aingĩ magakorwo nĩ marathaka na mũrimũ ũyũ na ũguo ndoiga gũkorwo marĩ to makugaga mũrimũ ũyũ ndũrĩ kuo, na kwa ũguo nyũmba icio nĩ igũkorwo ikĩhũrwo ndawa. Ndarora ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Alex nĩwe ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kana public health gũkũ kaunti ya Mũrang'a, na tondũ haha Alex ũkatwaranĩrie nawe ũtwĩre mĩbango ĩrĩa mũrĩ nayo ya gũkorwo mũkĩhũra ndawa manyũmba-inĩ marĩa mena ũingĩ wa andũ, ndũnyũ-inĩ na kũndũ kũingĩ. Karibu sana, na nire kenjĩkĩre karembeko gakwa nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Ũgũtwarĩria ũrorete harĩa rĩtwa rĩaku gũkũ nĩ gwa Kameme TV na wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta wa gũtigĩrĩra andũ matinanyita mũrimũ ũyũ. Thank you very much Wambui. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alex Karanja, ndutaga no honge wa ũgima wa mwĩrĩ
na kaunti ino ya Murang'a irugamirĩirwo nĩ Mwangi wa Iria nĩ tũrathiĩ na mbere kũhuhĩra nĩ twaugire tũrahuhĩra mĩeri 3 continuous na ũmũthĩ no tũrahuhĩra ũmũthĩ tũrathiĩ mwena wa Maragwa thibitarĩ taũni na kĩndũ twĩtaga periphery kana kũrĩa kũgũthiũrũrũkĩirie nĩguo tũgerie gũ-control mũrimũ ũyũ tuone kana nĩ tũgũcokia thĩ. Haya, na muno makiria hihi no tutarĩrie harĩa mwambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mwerega kũhũra ndawa na hihi challenges kana moritũ marĩa mũrahĩtũkĩra nĩ tũĩ kũrĩ andũ marauga indo ciao itikahũrwo ndawa, ngari ciao itikahũrwo ndawa, kana mwĩna moritũ mũrahĩtũkĩra na ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ harĩ andũ acio? Nĩ tũragera moritũ-inĩ maingĩ tondũ wa mbere andũ matiramenya ndawa ĩrĩa tũrahuhĩra mũthemba na ndawa ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ ndawa nginya ĩhũthagĩrwo na maĩ ma kũnyua tũmĩtaga chlorine nĩyo ĩhũthagĩrwo gwĩkĩra maĩ-inĩ no rĩu tũgekĩra concentration kana kiwango kĩ igũrũ hanini nĩguo yũrage germs icio cia covid. Nĩ tũramba kũwonia andũ ta ndagĩka 30 mbere twĩna motorbike na andũ a fire brigade makeheria indo ciao barabara-inĩ nĩguo tũgoka tũhuhĩrĩte although amwe no marakenegena makauga indo ciao nĩ irathũka no ndawa ĩno ndĩthũkagia ona kũrĩa gũthiĩtwo tondũ nĩ tũhuhĩrĩte all the departments cia Murang'a thibitarĩ borithi igoti-inĩ Murang'a University na gũtirĩ mateta matũreheire atĩ he kĩndũ kĩao gĩthũkĩte. Na tukirora uhoro wigie irabu nĩ ndĩramenya ona cio cirĩ rungu rwaku uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkoretwo na ũnyui wa njohi no gĩthiaga na mbere ota mũtugo no hakĩrĩ mathaa marĩa maigĩtwo na hĩndĩ ĩyo mekũnyua njohi ĩyo rĩ harĩ watho ũrĩa wĩigĩtwo wa mbere horo wa kwaga gũkuhanĩrĩria na nginya horo wa kũhũra ndawa kũndũ ta kũu kwĩna mũingĩ hihi ndiramenya inyuĩ ta arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ mũratacũkia makinya marĩkũ gũtigĩrĩra atĩ arĩa maratukana kũu irabu-inĩ mĩkawa-inĩ matigũkorwo hihi makĩnyita mũrimũ ũyũ wa COVID-19? Minister wa Health mũndũ wĩtwo Joseph Bai nĩ aheanĩte karatathi ga kwamba gũkiria either nĩ mũkawa either nĩ restaurant either nĩ hotel ũtambĩte kũhingũra andũ a Health magoka nĩguo makarora kana wĩkĩrĩte maũndũ ũrĩa magĩrĩire maĩ nyamũ twĩtaga social distant na kana indo ciaku nĩ ũra sanitize ũgacoka ũkaheo kamarũa karetwo permit ga kũruta wĩra hĩndĩ ĩno ya covid na kuga nĩ ũbuatĩte all the regulation cia covid laws. Kũndũ kũrĩ matareka ũguo nĩ tũranyitanĩra na thirikari ya administration kana thirikari nene tũgathiĩ tũkĩnyitaga andũ arĩa matareka maũndũ macio magĩrĩire ũguo nĩguo tũraeka. Hau nĩho hakũnyitana nĩ ũhoro wa ma nĩ ndĩraririkana nĩ twĩrĩga kũnyitanĩra haha tũgĩikia andũ ngono arĩa matarĩ nginya na tũrembeko twa maniũrũ na kanua na hihi kĩroko kĩa ũmũthĩ ngĩaranĩria na gavana Mwangi wa Iria ndaigua akĩnjĩra atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩhũra ndawa tondũ nyũi-inĩ kana kũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩ nginya manyũmba marĩa mena andũ aingĩ hihi ũhoro wĩgiĩ manyũmba rĩ mũtaratara ũcio mũkũũtabania atĩa kuona atĩ nyũmba imwe cikĩrĩ na andũ na nĩ mũrabatara gũkorwo mũkĩmagitĩra? Nĩ tũthondekete nĩ tũkorwo na andũ metagwo community extension workers arĩa matũrĩinĩtwo nĩ thirikari ya Mwangi wa Iria na akamahe wĩra na nĩ marĩhagwo o mweri na nĩ andũ 4,000. Andũ acio nĩo tũkũhũthĩra kũhuhĩra manyũmba na tũrahuhĩra ndawa ĩno twĩnayo na andũ acio nĩo moĩkaine thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio na tũgũthiĩ o nyũmba kũndũ kũrĩa tũramenya kwĩna suspect kana kũndũ mũndũ ararwarĩte nĩguo tũgerie gũ-control contamination ya mũrimũ ũcio gũthiĩ kwĩ andũ angĩ. Koguo tũrahũthĩra andũ acio twĩna mbombo igũrĩtwo nĩ thirikari ĩno ya county government through Mwangi wa Iria nĩcio tũkũhũthĩra na andũ acio nĩ mahetwo gatag kanyamũ ka haha ũguo ga kuonania mũndũ ũcio nĩ ahetwo wĩra kwa Mwangi wa Iria. Na hihi tukĩrĩkia bwana Alex no nyende tũtarĩrie hihi imwe cia dalili tondũ twĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega mĩtugo ya ngeithi nĩwonaga rĩu twacokereire ngũta na andũ moĩ tu o ũhoro wa ũrugarĩ hihi imwe cia ũrugarĩ ndĩraiguire nginya kwĩna dalili ingĩ iroka mũndũ atangĩciria hihi nĩ covid hihi no ũgĩtwĩre imwe cia iria mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa ũratuona abatiĩ gũkorwo akĩrora nĩgetha akorwo agĩthiĩ gũthimwo? Dalili iria ironeka mũno ya mbere nĩ ũramba gũkorora na ũrakorora kĩndũ tũrauga ti productive gĩtiraruta gĩkorora ũgakorwo gĩkorora continuous ĩyo nĩyo dalili ya mbere ĩrĩa nene mũno ona ici ingĩ ũtambĩte kũgĩa no kwĩ andũ maragĩa covid-19 no kaga nginya dalili na wathimwo ũgakorwo wĩnayo nĩ kuonania immunity yake nĩ ihotete ku overcome covid nĩkĩo ataronania dalili no dalili ĩngĩ ĩroka na andũ matiramĩmenya mũno nĩ kũhaicia ũrugarĩ nĩ ũrahaica
kona mundu ni athiaga he gatawa twita paracetamol gakogoithia iyo tena ni dalili ya kuonania either hena kindu kirakugia mwiri na nikio mwiri waku urageria kurwa ukahaisia ukahaisia urugari no athii all stages irathie symptoms irathie cingihite ni urakua maguru ni urambia guthithina no icio ni advanced stage no kindu kia mbere ni a dry cough ni ironekana. Nĩ wega mũno Alex na ũgĩthiĩ na mbere na gũtabania mĩbango ya kũgitĩra aikari a kaunti ya Murang'a. Ũcio etagwo Alex no ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ kaunti ya Murang'a na ta ũguo atũtarĩria nĩ magũkorwo makĩhũra ndawa tondũ nyũi-inĩ nĩ nginya nyũmba iria cirĩ na ũingĩ wa andũ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Akorwo ndaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbeti wa kuma kũrĩa Gĩtugĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Kembi kana Chege wa Therũ kũrĩ mamwĩtaga ũguo, no amwe magũkorwo magĩgĩtabania mũbango ũyũ na nĩwakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo marĩ mwena wa Maragwa kũrĩa magũgĩkorwo makĩhũra ndawa na nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnakorwo ũgĩgũkinyĩra we ũtarĩ ũranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Na arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ mathiĩ na mbere na kwĩiga handũ keheri-inĩ, mathiĩ na mbere na kũnyua ndimũ na kĩrĩa kĩngĩ mũndũ arerwo akĩnyue nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũhũrane na mũrimũ ũyũ kaimana ũtuĩke wa gũthira. Ũhoro wĩgiĩ ngeithi nĩ tũrakanio mũno, ũhoro wĩgiĩ gũkuhanĩrĩria, kũhutania, ũhoro wĩgiĩ nginya andũ gũikaraga me hamwe mataramaka kuona atĩ aingĩ ao nĩ makoretwo na njika kana mũrimũ wa COVID-19 wĩkuo. No tondũ rĩu nĩ twĩkĩrĩte ũira mũrimũ ũcio wĩkuo nĩ mũrimũ ũroraga na nĩ mũrimũ ũratuĩka wa kũnyarira andũ aingĩ ũguo. Kwoguo mawatho marĩa tũraheo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩmarũmĩrĩra. Na hihi Maina Kĩhumo ndiramenya kana ũkĩrĩ na kĩũria handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma nja nene ya town management ya kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio muno makiria Wambui nĩ tondũ ũguo atũtirithia mwena ũcio nĩ wega tũkĩmenya kũrĩa mũciĩ gwitũ ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũgĩthingatithia mawatho maya na toguo akiuga harĩ bata mũno andũ merore nĩ tondũ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Nĩ wega andũ matigatinde magĩthiĩ thĩ mathibitarĩ nĩ tondũ ũndũ tũngĩhota gũkorwo tũgĩka watũrio na ngeithi twambe tũtigane nacio ona cia ngota na nĩ sawa. Rĩrĩa twambe tũhiũge kũrĩa Kĩrĩnyaga oro rĩngĩ ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ Kĩrĩnyaga na nĩ ndĩrenda aikari acio makiuge mathĩna mao ma maĩ. Wĩna wa Kĩarie nĩ ũrakinya waya kana no tatwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio nĩgetha ũrĩkanie na aikari acio. Thengio mwena wa studio ukane kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mwena wa Gĩcũgũ no ta ũrĩa gwĩkoretwo ndagĩkũhutĩria hau mbere nĩ ũrĩa aikari ya itũra rĩrĩ magĩkoretwo hihi magĩkiuga nĩ maragĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa maĩ kwa ihinda iraya no kwa ihinda rĩrĩ no makĩende magĩkorwo magĩgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari na ta ũrĩa magĩkorwo ũgĩkĩona nĩ atĩ makĩrĩ na mĩberethi yao makĩigĩire mwena ũyũ na nĩ maũndũ marĩa matakĩrĩ maragĩkinyanĩra kana gwĩkĩrwo tabarĩra ĩyo ya maĩ magĩkorwo magĩkĩingĩra nginya kwao mĩciĩ kwa ihinda rĩrĩ makoretwo magĩtitika mĩtũngi rũcinĩ tene gũkĩgĩra maĩ kũrĩa kĩanda rũĩ-inĩ na nĩ kũndũ kũraihu mũno no kwa ihinda rĩrĩ no mende gwĩkorwo magĩteithia na ngwenda tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao kwa ihinda rĩrĩ na ihenya maitũ gũgĩkuhĩrĩria oro haha o rĩngĩ ngwenda ũgĩcokere oro na ihenya twĩre maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩgerera hihi gũkagĩra rũcinĩ kĩroko tene gũtirĩ wĩra ũngĩ ũramba kũruta ũramba kũroka rũĩ ũthiĩ ũgatahe maĩ. Marĩtwa njĩtagwo Bansi Wanjikũ ndaramũka kĩroko nĩ nyambe ndĩcirie ũboro wa nyũmba bũrĩa gũkũgĩa maĩ. Kĩanda kĩrĩa twikũrũkagia nĩ kĩanda kĩriku mũno atĩ kũngiura banini gũtendere ndũngĩbota kwambata kana gwikũrũkia ũguo nĩ tũgeragĩra ruo rũnene mũno igũrũ rĩ maĩ. Ndagĩra kamũtũngi kau kamwe ngĩkagĩra kangĩ nĩ mĩnoga ndĩbota gũtoria nĩ tondũ maĩ aya nomo mekũbũthĩka kwĩthamba nĩ nguo nĩ kũruga muthuri na arenda kwĩthamba ng'ombe ni irenda maĩ nĩmo tũbũthagĩra mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũciĩ na maĩ gũkũ gwitũ nĩ ruo rũnene mũno rũrĩa tũgeragĩra no twende mũtongoria mwega ũngĩtwĩciria na maĩ nĩgetha tuonage maĩ ma kwĩthamba mwana akĩthi cukuru rĩngĩ arethamba na tũmaĩ tũnini wĩtagwo cukuru nĩ mwarimũ mwana waku ndarathera na tĩkwenda gwaku nĩ ciandiria iku cia maĩ kũrĩa tũragerera kũgĩra maĩ aya no twende mũtongoria mwega ũngĩtwĩciria nĩgetha tũbote kũgĩa ũboro wa maĩ. Kou nona nĩ kũrĩ na gathĩna Kĩrĩnyaga kũrĩa Gĩcũgũ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ nginya macini itirenda mauge mathĩna mao no makĩaria mathĩna mao nĩ maĩ
Maroiga thina o munene ni mai na Ndikagira Donald Trump ati Nyeri sijui Gasagaki water problem since 1948. Yaciria kuria gwa kanini kega tuma tugira kanini kega na ndanoka no ni akinjira ni aranyitikanire kuria mwena wa Kieni. Okay. Ni agea tucokeria maura no mulimo gikorwo na maura maura ni twatwarithio ro wega na mgwatuika BBI no nginya ndirugamite. Okay. No hetu maundu turagithondekwo na aria makoretwo makiuga kwaranirio koguo ni mahuthire ihinda riri na nigetha ati mutaratara ucio thie na mbere. Na kenda gitari auga atiriri mutige kunyua dawa cia ria ndashu o uguo tondu ni mukuhora utazima we ni acio mera kukwariria tinie dia ikwira tware ujumbe mutazima muta kahuthire uguo koguo ni ihuthiro no ikahuthiro uguo ona kiria gitumaga mahore Ngai amateithie ri mahoraga ni tondu wa riri wena muciĩ gwaku mutumia waku e sawa ndari na thina da complain o hau uri magari ni aiganĩire no tondu we na mpaka wa kando haria ni urenda kumuonia riu we niwe njamba ya itura we niwe Samsoni Delila ugathi ukagira gatawa na yeye Mungu ni nani anakata moto kutoka kwa kikingi kulazimika lazima kuma meini gutiri undu Ngai akoria uriku urataga kunionjesha ndi ukayurikia wagira nginya iria ciaku nginya ciaku ndukaria nginya gwaku kare more gucimburia tondu Ngai ti muria nguru no debate ito yuma cukari na muno arume ni maerwo matike kunyuaga dawa icio cia kumaheria ndashu no menya wangeci andu muona aria manyuaga ni kuigua ringi ugiconoka peer pressure tondu ringi ri ona ringi ukaigua mundu nginya mutumia bia gukwira ndaiguire ati irang'ania ni muceraga nake na ndaiguire akiuga uria mahira marutagwo mwena ucio mutumia ucio ri mutumia ungikaigua mutumia akinegena ri ndangiuma from no ya bia gucinura either wamutigeire mawira mothe ma mucii na wakuria nduhingagio naguo riu akuragia atiriri wi namba cigana ni waku mwega ni uriku no mutumia waku ungimuigana thayo maundu mothe ni mega ona angiguteithagiriria kurehe irio nyumba ri ndari negenaga yaramenya ni urageria no ndungikorwo gwaku nduhingagia ucoke uthi chemist ugure kiria katawa Mungu si adhumani itazima kwa kikingi mutakuwa hivyo ni ndi kwariria mundu horoirie ndeto iyo mundu ni etetere mwena uria ari na mundu akiuga ringi makihuthagira tutatu twake tondu andu ari maina inuka ni tunyamu tu andu matige kuheo pressure ni tu andu matige kuhea thuri ya pressure mundu okwa kwambetie mwene ambatio ko ni nuthu ni akinyie nuthu tigana tutatu tondu na ukwambatio muthenya ucio ungi maundu ni amathukema ati mingi matida utinda mukiambatia ni nyumu ya pressure Raigua tigetigagira tutigatigo ceye gutwiraga atiriri ati kuri tuthuri erega guikara na tu tucocanage hau ndace ya kiura tondu ya mbere begute muci wake ati bona nagia tete sokera ati bona nagia uri wahutia muikaba iyo ni wadi ingada muikaba thitima citagwo atia thitima ikiragwo atia iyo ti thitima ya iganda ndege ya mĩciĩ face ici cie kwa na kiria ati urahutia muikaba muikaba ni face 4 na gatingĩhota arenda rĩrĩ athuri acio mekaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ni marenda mutumia waku riu haria mangikorera mutumia waku ri no guguchocha cio ni thitima uri wa muikaba we akauga atiri baitha ni ndironire kimuikaba kingi nuona kimuikaba kire kire nyenyaga ni gukwira ni mwaki agacoka agacema mukau ira ikuire murume guo arathie na mweni yede muone tio maita mateo mere koguo nake arenda gucoka mwena ucio nake ri arenda kirimo githi kiikie nigetha nake kirimo ri gigathi ni undu wa muikamba ri agathie akagura tutawa agathie agetheca mwaki ukarengekera urengekaga ukahora akamunina mwaki agacoka gwake agatiga gukeria nginya muikamba wajinga ndio wali wao ati cene kurorire cegirire
no nä kåragia ndagätarä atä ena thä na wa kä ara oria ndagätarä kä rä nä kä raimbä te ndamena kä u gä tiä na thä na nä magä a kå gå rå rä u nguga atä arwarä te gä a kå gå gä a kå gå nä kä o kä å ru tondå rä u rä angä getha tamwä ra gä guoko tigana kä ruta wä ra we må ndå wakwa haya reke tå ndethere mayomo. Every day I'm thinking about you, baby girl, you are so good to me, my baby. Oh no, alright. I like the way you are, I like the way you walk, I like the way you are, my baby. You know, hey. Rä u acio nä o må tigä ire raini wahoria thitima harä a thä inä å cio nä chonjo no raini inä ire må tumia waku ndärambaga kandema gä å kanena na tondå mwaki å gä tigarä ire o gwake rä haya atä na option å renda kuga no marå ge mwena å cio ai nä kå ndå kå ngä tioe rä u cege nä arorire rä u ndaiguera ndagätarä atä na wake cindå gecirie ndä na thä na wa mandacå ndamå rä u niä ndä ragä gwä cirä nä kä orio ndä ndagätarä nä kä atä kä ara gä kä nä kä raimbä te no nä kä raimbå kire ama yakä u gä thiä na thä na kå gå nä kä o kä å ru nä kä ragwä kä ra iratå kana ä nä gwä kä ra iratå na hä ndä ä yo nä wakinya å gä kinyaga å guo no aremwo nä gå ka wä ra abutwo acha kusumbua daktari na kidole ya mkono ilikuwa nadhani ni ya mguu no auga mandaco sawa auga sawa ndinaigua tera no akorirwo nĩ mauma nake na hau no nĩ onania kĩoro gĩkĩ no gĩ sawa na no acoka ugo ũhoro wa kĩthuri na harĩa ngenia nĩ harĩ uga Ngai ndonagio kĩrĩa Ngai ndonagio mbere serio mũthĩ ndiĩ kũrĩa kumĩte Ngai ndonagio kĩ auga atĩa Ngai ndonagio nditi kuga Ngai ndonagio na gũkũ haya tũrĩkĩrĩrie twarie rũciũ haya hena kana korĩte by the way twarengerwo nĩ MCA Josh kuma kũrĩa kwao na arakiuga na nĩ akoretwo akĩmakio nĩ kũu mũno nĩ wega tondũ gũkũ nĩ kana ka mĩaka 11 gaka karetwo Marcus Njoroge Kĩrori na gaka gĩ gatagatĩ haha ũguo na karĩ kũrĩa nĩ atuonie mbica nĩgetha tondũ atwĩrage gatagatĩ rĩu mwĩrori ndarona nĩ kana kau ge gatagatĩ na karathomagĩra kũrĩa Mũgũga Primary School na korire tarĩki 21 thaa thita na konirwo rĩa mũico gekĩrĩte Mũgũtho Mũirũ konirwo rĩa mũico gekĩrĩte Mũgũtho Mũirũ burana ĩna maicũrora Mũgũtho Mũirũ na nĩ gekĩrĩte sandals cia plastic open na nĩ ũrakĩrwo angĩkorwo nĩ ũkonete kana kau getagwo Marcus Njoroge Kĩrori ka mĩaka 11 ũhũre thimũ kũrĩ mami wao namba yao ya thimũ nĩ 0720240026 kana 0721302933 na kana ũhũre borithi harĩa hothe ũngĩona ũhũre riboti borithi harĩa hothe ũngĩona korĩire na kũrĩa na gakoragwo ge thukuru-inĩ kũrĩa Mũgũga gakoragwo ge ka Mũgũga Primary School koguo nĩ ka mwena ũrĩkũ nĩ Mũgũga na ha Mũgũga koguo nĩ na hake nĩ kabete gũcio kũ nĩ kabete Jose nĩ kũrĩa kabete agĩkorwo nĩ wonete kana kau getagwo Marcus Njoroge Kĩrori ũhũre borithi kana ũhũre namba ĩyo ya thimũ 0720240026 warie na nyina kana ithe na angĩkorwo ndũkonete tiga kũmahenia tondũ kũrĩ andũ matĩkaga advantage ya kuoya namba makahenagia mũndũ kana makamwĩtia mbeca don't do that ũguo nĩ ũru tondũ nĩ aciari mahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria God bless you nginyagia mũthenya wa rũciũ be kind always tuĩkaga wa kuohanĩra na ihenya
na andå arä a matahanaga ta marenda kuoherwo nio makoragwo mabatarĩte kuoherwo nake Ngai agocagwo na no tũgũtonga in Jesus name gĩtagwo Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngetwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtaimĩrĩ Maathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa twarie rũciũ gũgĩthererũka oro haha Kameme TV. Wow. Asante sana.